Njĩra ngatho nyingĩ mwĩroreri wa Njĩra Njigwe, nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe. Nĩ mũthenya wa wĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Waki Saturday ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ĩtagwo rĩrĩ Jumamothi. Chonjo. Akũhoreru mũndũ ndũngĩtuta Jumamothi. Mũthenya ũngĩ Ngai atũrathima naguo atĩ gũtuanithia ndarĩa ararĩkia ũndũ ũrĩa mwega ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ twagĩũka na maũndũ marĩa marakĩhanĩka bũrũri-inĩ, tũkĩmenya bũrũri wegarirĩte atĩa. Nĩyo maugaga na Gĩthũngũ state of the nation. State of the nation. Tondũ mũthenya wa ira ndĩkũranyitanĩte kidogo, na ũhoro ũcio no nginya tũũrore tũkamũrĩka nĩgetha tũigue nginya mahũni manyu. Ha marĩtwa niĩ ndicenjetie, njĩtagwo Joshua wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ, Tate Tito tu. Mũthuri ũyũ ndĩmwĩraga kaingĩ akoragwo arĩ engineer ũyũ ũraria, akoragwo arĩ director. Ũngĩgacemania nake igua agĩtwo engineer na hau kana agĩtwo director ndũkanamake. Tukĩrĩ na gũkũ kama kawaida Tony Muni wa Mwangi, the Duke from Kiambu. Ũmũthĩ ũhoro tiguo gĩkirĩire. Ũhoro rĩ wĩ Kiambu na gũkũ Western. Nĩ ũronire ũhoro ũraumĩrire na gũkũ kĩrĩa Western. Mari kwanza irari mathiko-inĩ moria. Irari mathiko-inĩ ma mamu wa Wetangula. Wa Moses Wetangula. Nĩwe speaker wa bunge. The current. Yes. Wa clarify. Yes. By the way ũngiuga nĩ speaker wa kaigana kuma harĩa twagĩrĩire wĩyathi. Agao nĩ nguma nje. No heni rĩo. Twĩre hau comment section. Wetangula nĩ speaker wa bunge wa kaigana. Nĩ speaker wa kaigana. Bũrũri-inĩ wa Kenya kuma twagĩire wĩyathi. Yes. Ndĩronire ũhoro wĩna gĩconoko, ũhoro wĩna kĩeha. Njokanĩria ya mĩario gatagatĩ wa governor ũgwĩtwo Natembeya wa kũrĩa Trans Nzoia na mũthuri ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa. Etagwo Ichung'wa. Hena ngwa. Ti orange. Okay. Kimani Ichung'wa kuma kwa mũmbunge wa Kikuyu. No Kiambu nĩ kũrĩa kwanyu. Kĩrĩa video icio tũkũmũthakĩra ona mbai mũcithikĩrĩrie. Mwambe mũthikĩrĩrie mũthuri ũgwĩtwo Natembeya ũrĩa araugire na ũrĩa acokeirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ichung'wa. Coka tũthiĩ na mbere. As you constitute this broad-based government, the biggest thing that should tax your mind is how, as the economy grows, how other people can also be included. How watu hapa chini pia wakuwa included as we grow, ili tupigana mambo ya umaskini. Hii dunia yote, ugana yote watu wamejenga manyumba ni matope kila mahali. It should tell you the level of poverty in Western region. So let us just have an inclusive development. Najua watu wetu walikupenda, walikupigia kura, au mahasla wako wengi sana hapa. They still expect a lot from you. Your Excellency, I've seen some of my brothers come here to make a request to you. And yet in government, itakuwaje kwamba tunangojea kwa matanga ndio tunaomba rais kitu hiki, and when it's not there you tell us you're in government. Muko na forum ya kuambia rais hayo maneno. Jambo la mwisho, Your Excellency, and I say this with a very heavy heart, for a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe umesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwisha tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana. It's what I know.
kabla mama afe, mimi niliongea na mzee, hata nikamtubia fedha akaenda hospitali. I gave him money. Niko ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa. Siasa is not personal. It's not personal. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu speaker amempoteza mama. Na kifo inaweza kumpata mtu yeyote ile. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Na yule ambaye anakuja kupiga kelele hapa, I think you have got better use for your mouth. And I say this with a very heavy heart. For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost. They're being abducted. Wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwisha tu. Because this Kenya is enough for us. Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every 2 comments, every 10 comments, 8 of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that. Hapana. Siambiane. Sababu siasa mnazofanya, governor anatembea ni kuambie leo mchana dhahiri. Siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati muliua watu mukaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Mnisamehe kidogo sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome. Akome asikome. Wachochezi wakome wasikome. Wakome wasikome. Wamuache Ruto wasimuache. Na uheshimu huyu speaker wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate, Speaker Kingi, karibu salimia wananchi.
Kwihoka nĩ mweyonera. So ĩyo nĩyo mĩario. We mwĩroreri nĩ warora na ritho rĩaku rĩa gatatũ, nĩrĩo the third eye. Na rora ũhoro ũcio warora ũhoro ũcio ũrikĩire rĩ, nĩ ũkuona ĩno thirikari anga ndĩrenda mũndũ ũramĩorota kana ũramĩ question. Ũngĩrora kuma kũrĩ Gen Z, ũrore kuma nginya Rigathĩ kuga nĩ aingatirwo nĩ kũhũra metha, kũrĩ fununu iraterendaga atĩ Kindiki ndaronekana. O mathiko-inĩ mau nĩ arĩ kuo. Aca. Ya focusire mũno anga na kĩrĩa. Anga kĩrĩa kĩu oyo rĩ, oyo ĩrahũranirwo rĩ, anga nĩyo tũrafocusire nayo, tũtamenya kana Kindiki nĩ ararĩ kuo. No ko ararĩ kuo tũtingĩkĩiguire ona kaũndũ gake karagĩtrendi kana na speech yake. Kwĩna fununu icio iratrendi itarĩ ira mũhuhu ũtarĩ ũrakĩrwo mũkonde wa atĩ nĩ maranyitanire macati na mũthuri ũgwĩtwo Faruk. Na by the way, very soon ona wiki ĩno ndĩrahĩtũka, wiki ĩno ĩngĩ tũrorete nĩ tũrarehe mũrata, niĩ mũtigatũhũre, mũrata wa Faruk wĩ close mũno, ona poster nĩ kuma ĩrauma nĩ aroka haha ũguo. Nĩ wabangire siasa cia Meru County regional ya Meru yothe na kĩanda kĩu kĩa Eastern ya Mount Kenya, arĩ youth coordinator. Twamũrehe haha twĩre the state of the nation currently na thirikari ĩno methire naruo tondũ tũtiamĩethire nao, arĩ wa ODM. Tũrorithĩtie mũthuri tũtĩte mũno ũgwĩtwo Mũraya, ũke ũtarĩria andũ. Tũrarĩtie nake koguo ti mũhuhu ndĩraheana, na nĩ agũka nĩ aklarifyĩte nĩ ũndũ ahingĩkĩte maũndũ 1 atwĩre thirikari ĩno ĩrĩ kuo, tondũ o mũthenya kũrakĩa tũragĩona gĩtũmi gĩa kũmĩinũkia 2027. Tũigue kana agĩkorwo mũstari-inĩ wa mbere gũkĩmĩinũkia kana gũkĩmĩtetera. Yes, rĩu rĩ video nĩ andũ nĩ makĩona. Twambe tũigue mawoni ma Mũnio wa Mwangi kũringana na video ĩyo twamathakĩra hau. Niĩ ngĩũrio rĩ, maũndũ maya mena two sides. Ndarora ngona atĩ andũ nĩ manyitĩtwo handũ magakĩmenya. Nona tarĩu ũngĩrora mũndũ ta Kimani Ichung'wah thirikari-inĩ na nyonaga rĩmwe ona nĩ gũtuĩkaga muona nĩ mwachomire kana nĩ mwagĩcinire mũno rĩ, mũkona rĩu reke tũgĩkue na thirikari ĩno twĩna. Nĩ ũrona koguo rĩ, ona mahĩtia mathiĩ na mbere na twamenya nĩ makwĩna abductions irekwo, na abductions icio gwatuĩka rĩu ciracokio igatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa warĩ kuo etagwo atĩa ũyũ warĩ kuo deputy president ũrĩa wahagũrirwo Rigathĩ wa Gachagua, marauga atĩ ona nĩwe ũrabanga abductions icio. Ũraigua? Tondũ nĩguo Kimani augire ũgũteithĩka video-inĩ kau, ona nĩ maigua nĩ mauga nĩguo augire. Koguo rĩ, na Tembea ararũgamire araikirio nginya mahĩtia atĩrĩrĩ, thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo acio nĩo moragaga andũ kũu na hĩndĩ ĩyo ndaragia. Rĩu gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, augire mũguĩ wa ũtukũ ũcokagio na ũtukũ. No ngona atĩrĩrĩ, niĩ mawoni-inĩ makwa mũndũ ũyũ ndaretĩkĩra kwĩra mũthamaki ũrĩa wĩho atĩrĩrĩ nguo yake ĩna gĩko. Aya nĩ arata arĩa tugaga arĩa ũtabatiĩ gũkorwo namo maica-inĩ maku, na nĩ arĩa tũrauga tweherie 2025 tũkaingĩra atĩ nginya nĩ marona biũ nĩ ũhĩtĩtie biũ, no matingĩũmũkania mauge ũrora makwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrora na nĩ ũreka mahĩtia, rũnga haha na harĩa. Rĩu kĩrĩa mareka nĩ atĩrĩrĩ, marageria kuonania atĩ nĩ wega ũyũ president areka. Na thaa icio nginya president oka kwaria rĩ, nĩ aririe na uga atĩrĩrĩ, andũ no nginya mabuate the rule of law na no nginya democracy, nĩguo democracy thiĩ na mbere na gũkorwo ho. Waigua nĩwona mũndũ ũcio nĩ hinya araheo, na ngamaka mũno tondũ ona kĩharo-inĩ kĩu kũrĩa makiuma nĩ ũgũkĩigua he andũ arĩa mauma mwena wa Natembea na he arĩa mauma mwena wa Ichung'wah. Rĩu rĩ mauma maũndũ merĩ, no niĩ nĩ ndĩrona reke harĩa tũrĩ, reke andũ merane ma, reke andũ merane ũrĩa kũrĩ, reke andũ merane atĩrĩrĩ, nĩma the government has messed, the government is scared and the government is in a state where nĩ maretigĩra mũno, mena kĩguoya kĩho, na rĩu gũkava kĩguoya gĩkĩ gĩothe rĩ kĩrĩa mareka rĩ nĩ kuonania
nĩ gũkorwo makĩiga andũ na guoya makaiga andũ na guoya mageka abductions icio. Ona tũgũthakĩria nginya video ĩngĩ haha ya mũndũ ũgwĩtwo Sudi. Sudi o wiki ĩyo ĩtathirĩte nĩ araugire korwo nĩwe ũrĩ arahoya kabangĩre ũrahetwo gĩtĩ kĩa interior atĩ mũngĩcora atĩa mũthamaki wa bũrũri arĩ mathandũkũ-inĩ na ndũũ ciothe kũu nĩ kwaga itĩo na kĩ. Ũgathikĩrĩria andũ aya mena marũ o ũguo ũrauga itoĩ nĩ marũrũ na mathũgũta ma ndũũ na anga nĩ nginya wamĩta atĩa kuna venye umesema kũrĩ kaũndũ amiuga ndikana nĩ kuga atĩ matiramenya kana nĩ magacoka 2027 nĩtamonete nĩ marĩrĩa reke tũgĩchome biũ tondũ nake Ruto ithe ndekĩrĩga kuga kĩrĩa andũ marere ciana ciao wega. Juzi kwa twĩkire aciari nĩo mahĩtĩtie mũno na no menya ĩyo by the way in itself yarĩ tarĩrĩ it's more like admission of guilt. Nĩũrona rĩu gũka kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ mũrona ũrĩa ndĩkĩte ĩra mwana waku ndageke ũguo ndakagerio ũguo tondũ nĩwe gũkorwo next nĩ gũkuonania atĩrĩrĩ nĩ tarĩ ndĩragĩra next. Koguo we wĩna mwana waku hau wewe atarahana tararia against the government mũno ũrĩ mũkirie mwĩre ndũgatinde ũkĩaria ũhoro wa government ũguo. No ũguo tiguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũringana na bũrũri atĩ ũgĩtuĩka tũrathiĩ na mbere o mwaka nĩ tũracelebrate atĩ anga wĩyathi. Nĩ ũkũgeria gwetha nĩ wĩyathi ũrĩkũ ũrarũĩra. Nĩ ũkũgeria gwetha kĩrĩa kĩarũĩirwo hĩndĩ ĩyo gũtuĩka kwaingĩrirwo ithaka-inĩ kĩrĩa wĩyathi. Nĩ o mũthenya kũgĩkĩa no ũraga tondũ andũ ma-adapt kũu atĩ ndũkaria gũkĩrĩ makĩhĩtũkaga kĩrĩa makĩhĩtũkaga magĩkĩragia kanya no ningĩ solution ndĩkoragwo ĩrĩ abduction. Solution ti marakara mau makĩrĩ namo maingĩ tondũ tũrĩa ndĩrarigwo mũndũ no ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ marakara mau maingĩ rĩ nĩ ithuĩ tũrĩ wananchi tio ona mabatiĩ gũkorwo ningĩ tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ no menya gũkinya handũ ũrarakarĩrwo he saying yugaga sticks and stones can break your body but the words cannot. Nĩũrona rĩu ta rĩu o mara break on words tondũ we ndũkĩrĩ na hinya ũcio mũnene wa gũkĩwaka against the president ningĩ atĩ gũthiĩ kũhũrana nao physically ndũrĩ na hinya ũcio. Ao nĩ megũgĩtũma thigari na kĩ no ngakĩrigwo atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ mũkaiya nginya kĩnini kĩrĩa twĩnakĩo ta mwananchi mũkaiya mũgacoka mũgatwĩra ka weapon karĩa twĩnako karĩa tũngĩtũmĩra na nĩkuo kanua kwaria rĩ mwenda nginya ko mũhinge mwenda gũtũhihinya kahora tũkirĩte tũtekwaria. No menya he andũ ndikogwo ndĩ ũmwe wa andũ acio no he andũ makoragwo their best bet is their mouth. Nĩũrona ũngĩũka mwanjie gwĩka atĩ nĩ arĩa maikagia kanua egũkũhota na kanua. Nĩũrona kwenda kũheana example ĩrĩa kwenda kũheana no tigane na mũthũ conversation ĩyo mũthĩ nĩ ĩrĩkĩire. Nĩũrona ta egũcũngĩra ngũĩ ona ti gũcũngĩra ngũĩ nĩ nyendaga kweherania itherũ na kĩrĩa tondũ haha hatirĩ itherũ nĩ mehia kaũndũ-inĩ ta gaka tondũ haha rĩ haha he andũ arĩa akanua na he ũrĩa ũngĩkũhũra. Rĩu thirikari no ĩkũhũre. Nĩũrona no rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũtigĩtũhũre na ithuĩ mũkĩreke twarie na twĩkĩra ĩtagwo freedom of speech na silho icio ciacoragwo rĩ niĩ ndionaga ta ciehereire mũno tondũ atĩrĩrĩ cikĩhana-inĩ akĩrĩma ĩrĩa ĩrario hau hagũkua they have been wishing death on the president they have been mauga nĩ akue onake enda gũkua nĩ akue. Nĩũrona no ndinona mahĩtia mũno ona kĩrĩa ndauga na ndigakĩ justify ũhoro ũyũ wothe andũ nĩ gũtara mataraga by the way nĩgetha mũndũ ũcio gũtirĩ mũgũgũrũkia atĩ nyendaga marore maũndũ maya mothe ũrĩa tugire ka video ndamathakia ndĩmĩrĩ tũrore na thadai the same to this one mabatiĩ kũrora na thadai nĩgetha mũndũ akinye gũcora mũndũ ta ũcio mũtongoria wa bũrũri kana mũndũ ũngĩ handũ mathandũkũ-inĩ na kĩrĩ ahũrĩte mathabu tuge ikuũ iria onete ikĩhucicwo kĩ na kĩ ageria kũrora response ta rĩu atĩ tigai kũragana tigai abduction handũ nginya feel apologetic no igua roga rera ciana wega mũndũ ũcio akwaga kũhiũkĩrwo
Mũndũ ũcio nĩ brother yaku kana sister yaku kana mũndũ wanyu waga. Wacoka kũmũkora ta rĩu nyonire kũrĩ mwĩrĩ ũrakorirwo Thika. Thika level 5. Wa mũndũ wĩrĩga gũtuĩka abducted kumanga November. Mũndũ ũcio akwaga gũcora ingĩ na ingĩ nyingĩ nĩkĩ? You have that pain. I think na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Mũndũ ta Icungwa gũka kwarĩrĩria ũhoro wa arakarĩte na marakara maingĩ mũno rĩ agĩũka gũtetera. No mĩona maũndũ mangĩ nĩ hakinyaga handũ ũkeherania ugakorwo ndũratetera mũno. Yes, no take stand tondũ kila mũndũ nĩ akĩrĩ arata na mũrũgamo wake na nĩ ũrĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩ arata. Ningĩ he arata arĩa aku he arĩa no menya tokorwo we arakĩhũra agĩcokagia na mũciĩ tokorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ mũrata wake mũno. Tondũ no akorwo they are very close na agakĩona atĩrĩrĩ handũ ha kũmũrutania mbere ya andũ rĩ reke ndĩmũhũre ngĩmũcokagia na mũciĩ. No ngona atĩrĩrĩ ndakamĩtake too personal. Andũ aya mariganĩrwo atĩrĩrĩ nona mĩario yothe mangĩaria ndagĩka ĩno no determine nginya 2025. Yes. Andũ aya matuĩkĩte arabu mariganĩrwo atĩrĩrĩ ũrakorwo na mwana ũrarora ciana iria ikoragwo so rebellious. Nĩ ciana iria ihũragwo mũno atĩ nĩ kũgeria kũrũngwo. The same is happening to the Gen Z and the millennials for example. Marona tondũ no hindi ta rĩu Kĩmani ũcio mwanyita microphone no igwa ndeto iria araria. Na nowe na ndũkariganĩrwo reke ndĩmaririkanie. Kĩmani nĩ aragia mũno rĩmwe tondũ arĩrĩ Icungwa hindi aririe akiuga Gen Z yaugire bara akiuga nĩ andũ a KFC na iPhone mararehwo makadropwo nĩ Uber koguo matiũĩ rĩu ambire akĩamba akĩmake kĩũndũ kĩu kĩhane atĩrĩrĩ like it's not a serious thing na ti ũndũ important. No ciana cia itonga atĩ nĩ ciana cia itonga. Koguo ona ũngĩrora witha thanda ũguo tũrauga rĩ enda kuga atĩrĩrĩ ciana cia thĩni rĩ nĩcio tu ciagĩrĩirwo nĩ kumĩra bara. Aya Uber rĩ nĩ matigane na gũtinda makiumĩra reke etererai arĩa maumagĩra na tari bara mumĩre. Reke arĩa maumagĩra na arĩa mathĩna rĩu arĩa magĩikara kĩbĩra reke maumĩre arĩa. Mũndũ nĩ aragia mũno. Juzi araririe bado thaa ciothe atũmaga njigue gũkorwo ndĩ Duke of Kiambu. No menya nĩkĩ na nĩyo ngugaga to we ũrabirwo ũguo baithi ũngĩona nginya hũrere teco-inĩ ĩno ya ũmũthĩ nĩ kũigua mathũgũta makĩambatĩrĩra na kĩrĩa tondũ ũngĩrora o mũthenya nĩguo ndauga rora nginya Sudi akiuga atĩrĩrĩ I wish I was the interior. Nĩ kuga ona mũtirĩ mũrahihinywo ona mũtianjĩtio I wish I was in that position. Ndiru na inyuĩ andũ aya nĩkĩo rĩmwe tũ injectaga mũno nĩ atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ makoragwo matũkuĩte in a certain way tondũ ngina Icungwa kwanza ikenjoke gwĩ Icungwa rĩngĩ he ndĩugire atĩrĩrĩ mũtige gũtinda mũgĩticĩra andũ atĩ mũkĩmeraga ũrĩa mũkamainũkia. Nĩ ũrona mainũkaga mĩciĩ-inĩ kwao hwaĩ-inĩ koguo kũmwĩra atĩ nĩ ũkamũinũkia rĩ nĩguo ugire haya it's in the public domain. Ndanaria mathiko-inĩ maya no eririe andũ acheni kushinda hapa mkituambia mtatupeleka nyumbani. Tunaendaga nyumbani kila wakati. Koguo mũciĩ ũtinda ũgĩtiga nĩ kuo nyendete gũthiĩ koguo ndũkahane ta ũrandicĩra atĩ kũnjĩra nĩ ũkanyinũkia. It's in the public domain. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ these people they have gotten to a level where wewe hawakutambui. You're just a normal person who should just follow the orders. Ona nĩ maracokera kaũndũ karĩa karĩrĩ kahana nginya ta ingĩgetĩkia makariganĩrwo atĩ rĩu tukariganĩrwo 2027 ĩgĩkinya rĩ andũ mokaga na mathũgũta kĩ ona hĩndĩ ũti hĩndĩ ũhiũkagĩrwo no thaa ici ũrahiũkĩrwo kĩ kũriganĩrwo nĩ kwaho tondũ warĩrĩ niona from where I sit after listening to the clip nĩ ndacoka ndaigua he andũ mauma in support of what he was saying na he andũ marũgama makauga na makerwo ama namna gani othe makahũra makobi. Niĩ mana nĩ ngwĩraga kaingĩ ona ngĩũka hĩtũkĩre haha tũkĩrutagĩra haha tũgĩkagĩra podcast ĩno oke ahĩtũkĩre haha njigue haha nja this ndĩraria ũhoro wa Mr. Mans ahĩtũkĩre haha nja uge nĩ ahĩtũka andũ maumĩre Mayanga ndingiuma atĩ ndathi kuona mũndũ ũcio ndingiuma
tondu nie ni ndeheranirie na ngĩyumũkania ngiuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe that has to do with these people ona ndingĩmũthikĩrĩria tondũ ndiraigua ta he ũndũ aranjĩra nĩ ũrona no rĩu andũ nĩ mariganagĩrwo mũno. I don't know whether it comes with age tondu nĩ nyendaga kũmenya age group ya andũ arĩa maraugĩrĩria hau nĩ ĩrĩkũ. Ona nĩguo ngũroraga no rĩu nyonire kũrĩ kamera ĩgarũrirwo ndona harĩa mũgambo yarauma nĩ andũ mauma na tũkobia tumaho twa ngirini. Okay, nĩ mũbango tũkobia twa ngirini tũmaga na mathiko-inĩ. Yes, ũhoro ũcio nĩ ũnganjie kidogo. Alafu kugeria rĩrĩ kugeria kugaslight gina family hiyo kamera atĩrĩrĩ ati kama unasema wewe ni rafiki ya familia wewe unadanganya wewe si rafiki. Yani urerwo ma ukarakara igakinya nĩ handũ nginya rĩu nĩ ũraririkania nginya ukera family atĩrĩrĩ mũndũ nĩ thũ yanyu yani ũrageria pull crowd around you. Alafu look at the demeanor. Yes. Ate kukua governor is nothing. Hey. No andũ nĩ makoma mahetwo hinya. No nyonire nginya ũrĩa mũthuri wa ala Mr. Nani Atuoli agĩthiĩ gũcogera nake ngũĩ hau kuongerera atĩ nĩwe waheire ũrĩa mbeca cia campaign. Kwanza gathuri kau gakoragwo kĩgeugeu mũno tondu wa rĩrĩ noko kaugire ũrĩa athiĩ ateme noko kaugire athiĩ ateme mĩtĩ Sugoi kwanza eni noko kaugire ũguo na rĩu gakĩrĩ thirikari-inĩ gacũnĩ na nĩ hau niĩ no inject rĩu tũndienda kũ inject kũrĩa kũngĩ mũndũ ũcio atũire nginya nyamũ-inĩ ĩyo ya kotu mĩaka ĩyo yothe na mĩgomo no ĩhandĩkaga na andũ. Yes, onake nĩ eherio kũrũ hau ini ecio nĩ eherio tũhingĩre show ya mũthenya ũmwe thĩ hau nĩma tutirĩ akenu pressure mwaka mũtigũtũthũkĩria mwaka baithĩ ko kũrĩ mwaka tũrokete na good energy good vibe only na tambe ũririkania andũ mũtikanariganĩrwo Ngai hau mũtikanariganĩrwo na ithuĩ ona tũtikoragwo twĩ political na tũtikoragwo twĩ any political side kĩrĩa tugaga nĩ atĩ twendaga good governance na twendaga accountability na leaders arĩa mekuo thaa ici gũtirĩ leader we accountable thaa ici meho no arĩa mena manua uti mũndũ accountable. Thirikari ĩno it has messed accountability it has zero. Wariganĩrwo gũkĩrwo ndũgĩthoma ngathĩti haha juzi andũ arĩa maragia mũno maharambĩ-inĩ mathiko-inĩ bunge-inĩ matimekaga matimaigĩrĩra bill ona tiga kwaria no marie no matimaigĩrĩra bill ya mwananchi. Ona nĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ ona nĩ marutĩtwo nginya marĩtwa Oscar Sudi akĩrĩho akĩrĩ ithuĩ twandĩkĩte ngathĩti. Yes, marĩtwa mokire makĩgwetwo koguo andũ aya me manua maingĩ but they are in accountability they are at zero. Yes, mwĩroreri cumbe ũtanambata makĩria ona cumbe wa ithe ndũkwambatĩte na mauga moherwo ona ithuĩ tuohere mũngĩigua kũrĩ handũ twathiĩ mũgarũ na ũrĩa mũgũtanyaga no ũcio uma mũrũgamo witũ kana woni witũ ti woni wa njĩra njigue. Otherwise gĩa na mũthenya mwega ũtukũ mwega kũringana mathaa marĩa ũratwĩrorera. Wĩ wa bata mũno tindia thayũ kome thayũ wĩ mũrathime. Njĩtagwo Joshua wa Mũturi kada yaku matetu na ningetwo Mũnyi wa Mwangi Duke from Kiambu na mũririkane mũtikanariganĩrwo. Yes, na bado mũtikariganĩrwo gũ-subscribe hau kũ-like na gũ-share. Thengio nĩ inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũ-comment hau ũguo nĩ tuonaga feedback cianyu na nĩ tũmũcokagĩria ona twandire no tũcokagia later. Mũrĩ a bata mũno mũgĩe na ũtukũ mwega tũmwendete.